Gikeno kia muciari o wothe nĩ kuona mwana wake agĩkũra na njĩra njega arĩ na gĩkeno na ũgima mwega wa mwĩrĩ, no ĩndĩ hĩndĩ ĩrĩa mwana ambĩrĩria gũthĩnio nĩ mwĩrĩ kũrĩ mũciari, mũtũrĩre ũtuĩkaga wa maithori. Itũũra-inĩ rĩa Mũgumo, Gĩcũgũ, kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mũciĩ kwa Evanson Mwaura, mwana wa ũkũrũ wa mwaka ũmwe Eliana Watĩrĩ ambĩrĩirie kuonania ndariri cia thĩna wa mwĩrĩ o aciarwo, ta ũrĩa mami wao Caroline Waruguru aratarĩria. Riwantu amotithagia kĩroko-inĩ na hwaĩ-inĩ mathaa marĩa magĩrĩire, no ndiathirire nĩ kwĩongerera yongagĩrĩrĩka. Na thutha wa gũthũrimwo mwĩrĩ magĩkũrana arĩ na thĩna wa ini na akĩambĩrĩria gũthĩnjwo. Tũgĩkoretwo tũgĩthiĩ for clinics until August, rĩa mwana developed ascites, condition ya kũgĩa maĩnda such that akĩimba nda, na tukĩrwo maĩ macio nĩ megũikara makĩbuildaga unless thĩna ũthondekwo. Na kuona atĩ ũrigitani ũyũ ndũngĩonekana gũkũ bũrũri-inĩ, Evans Njoroge ũrĩa nĩ ithe wa Eliana aratũtarĩria atĩ mabatiĩ gũtuma thabarĩ nginyagia bũrũri-inĩ wa India nĩguo akorwo akĩrigitwo. Na kuona ruo rwa mwana rũĩyo nĩ mũciari, aciari aya erĩ nĩ merutĩire ũmwe wao atinio gĩcunjĩ kĩa ini rĩrĩa rĩkũheo mwana wao. Niĩ na my wife ena test twagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo nĩguo kuonekane no most suitable wa kudonate ini rĩake. Kũrwara kwa Eliana gũcoketie mũtũrĩre wa aciari ake thutha na njĩra nene, no kĩrĩa gĩthiĩte na mbere kũmarũgamia nĩ mwĩhoko harĩ Ngai. Na tũrehoka mwana witũ nĩ ekũigua wega na nĩ egũtuĩka strong girl and a testimony. Kĩrĩa gĩtigarĩte harĩ aciari aya erĩ nĩ mwĩhoko atĩ maũndũ nĩ mekwagĩrĩra na ũgima mwega wa mwĩrĩ wa Eliana ũcokererie. Kũheana ũteithio hũthĩra paybill number 8418565 kana 8018565, account name wandĩke Eliana Watĩrĩ, kana namba ya thimũ ya Evanson Mwaura 0714949816 na noyo 0721149816. Makoretwo makĩgerera mũtũrĩre wa maithori na kĩeha kuona atĩ mwana wao akoretwo na thĩna ũrĩa ũrabatarania gũkorwo ũkĩrigitĩrwo bũrũri-inĩ wa India nĩguo agĩkorwo agĩgĩkĩrwo ini, na rĩu magakĩhoya andũ a wendi mwega kũnyitanĩra na ũkĩmateithĩrĩria hihi magĩkorwo magĩkinyanĩria ũndũ ũyũ na Eliana Watĩrĩ akorwo agĩgĩcokeria ũgima wake mwega wa mwĩrĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũũra-inĩ rĩa Mũgumo, kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.